Muruthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani Water Treatment Plan, na vingine kama Garbage Collection Automated System. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Warena tumi erema etesiana idarimwe omwage koma urwage komera mwana wake agikua oshioge toro gisheterio mwana kieyo muku oshioge toro gisheterio mwana kieyo muku inani koro twagago koma tuikare tuigwete tutikare hose janerio kiria gai atuhete zamutumi oria waseterio mwana kieyo muku zamutumia waseterio mwana kieyo muku wakire atari na menya tinia
Nĩ wega Gaturume ka ũthingu, mũgitĩri wa ngoro na mũrĩithia wa ngoro cia andũ aku Gaturume ka ũthingu. We wainamũraga ngoro iria cinamĩte, ngoro iria ikinyĩte mũthia ũgacihe kĩambĩrĩria kĩerũ, na ruo ũgarũkinyia mũico, na kuoyo gĩkeno ũgahumba ngoro iria ciothe cihũrĩtwo nĩ kĩeha. We nĩwe tweta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mĩaraho ya ũmũthĩ, kũringana kũrĩa mũndũ arĩ Jehova Ngai, na ithuĩ nĩtweneana na kũrĩ we thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Reke Mwathani mũgambo ũrĩa tũkũrekereria ũmũthĩ ũkorwo wĩ maĩ marĩa makũingĩra ngoro-inĩ cia andũ aku Ngai, na rĩrĩa kwanagia na maĩ kũgĩaga na muoyo, ũreke mĩtũrĩre yao na ngoro ciao kũgĩe na muoyo, na kũgĩe na kĩrĩgĩrĩro, na kũgĩe na anja, nĩ tondũ Jehova wĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ njũĩ kũrĩ angĩ magũtũthikĩrĩria ona hĩndĩ ĩno ngoro ciao cinamĩte, amwe nĩ gũtigwo nĩ ciana ciao, amwe nĩ gũtigwo nĩ andũ ao, arĩa angĩ me ndwari, arĩa angĩ mena ruo, arĩa angĩ mena maithori. No kũhetũkĩra kiugo kĩa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtuĩka muoyo, wĩtĩkĩre gũtuĩka anja na kĩrĩgĩrĩro kũrĩ andũ aku, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire na nĩ tondũ wĩ mũtugi. Tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra Mwathani, hamwe na producer arĩa twĩnao gũkũ Jehova, naguo wega waku ũkinyĩre mũndũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩkĩo Ngai twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Well, thank you so much. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrĩ, kuma Kenya nginyagia kũrĩa mwena wa diaspora, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Igua wĩ mũciĩ. Thengiũ mũno makĩria kũrĩ ndũmĩrĩri iria mũtwandĩkagĩra, na ona thengiũ kũrĩ we wingĩrĩte nĩgetha tũigue kiugo hamwe. Regina David nĩndakuona wĩ gũkũ mũciĩ mwena na SC Jones, karibuni sana. Susan Kasimbi, mũndũ wĩtwo Monica wa Moyorinburg, ndakuona Mary Mobi, Jabirusi, Gladys Maina, Beura Fever, dakina Mary Anshi, kina Mary Wanjiko, kina Tosh Creatives, Gladys Maina, Monica. Nĩtuma na mũndũ gwĩtwo Fidelis kuma kũrĩa Gaf gũkũ Kenya. Nĩtũraĩ na mũndũ gwĩtwo Gathoni kuma kũrĩa Sweden, onake Kenya, na arĩa angĩ othe makĩrĩ Kenya kwa ihinda rĩrĩ. Ngatho nyingĩ mũno makĩria. Grace Mwas, asante sana, karibuni sana. Good. Reverend Garoya Bishop, karibu sana. Praise God. Odego gwetaniriko. Kana gwetha ndagĩtarĩ. Yes. Mwathani akumia mũno. Amen. Karibu Kenya. Nĩnda gũkaribisha kana ũranikaribisha mũndũ wa Ngai. Karibu Kenya. Mũndũ wa Ngai koretwo gũkũ. No atwĩhitha. Tina ũru. Yani hapururi uhana mũndũ wĩtagwo Father Buyu. Father Buyu twacemanagia nake kanjĩra nĩ hĩndĩ akondoima California, na hĩndĩ gĩnjeteire airport rũrĩa Denmark. No nĩguo yanyendagĩria gũtirĩ kũndũ akoragwo athiĩte. Gũtirĩ kũndũ akoragwo athiĩte. Rĩu nĩ agatwĩra Father Buyu okĩoe note kuma kũrĩ. Okay, note. Wow. Ndatiga wanjĩra wĩ Croatia. Nĩngarĩtio kanjanga no athiaga Scotland. Na hewere iranyonirie ngangambute kũrĩa Scotland, na andũ a Scotland manjĩra atĩrĩrĩ ati walk at the right time. Nginya kamoria atĩrĩrĩ nayo long time kaja this is a summer na Brian bia rũcinĩ rĩu hĩndĩ ĩyo mũthenya wa gatatũ Brian birirwo thaa 7 cia ũtukũ. Wega wa kũrĩa hĩndĩ ĩno ya Samari ũtukaga thaa 5 nĩguo riũa rĩũraga kĩndũ thaa 5 na ĩrorete thaa 6 wacoka ũgakĩa thaa 9. So but I thank God nĩndaumagarire kidogo. Yes. Ngĩthiĩ bũrũri wa Germany, ndathiũrũrũkanga Europe, ndacoka ngĩũka UK. Nicoka ngiuma UK, ngĩthiĩ mwena wa Scotland na mabũrũri maigana ũna. Hĩndĩ ĩno nĩguo ndathiĩ na ndege mahinda maingĩ, tondũ ngwĩciria ndathiĩ na ndege 8 na mĩgithi wereti mĩgithi. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake, na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũnene wa rĩĩtwa rĩake, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya. President nĩ atũcereire twĩ kũrĩa UK, na twĩkĩigua ũrĩa mũrutĩte wĩra mwega kũhanda mĩtĩ ngiri milioni 750. Nĩtũthiĩte na mbere Kenya. Mũcemanio ũrĩa twarĩ na president kũrĩa kũringana nawe ũtakĩrĩtie hau information ĩyo wamĩonire atĩa? Nĩkĩ ũtahũrire gũ-verify? Ndenda kũhũrĩra ngũ-verify. No rĩu tondũ president witũ na nĩagĩtwĩra atĩ nĩahandĩte mĩtĩ milioni 750. Tondũ warĩ na kũgũrĩa bidio mwĩtĩkie. Matuĩke witũ no mwĩhokeku.
na ngigitungana na andu aingi muno akirathimo andu mandomire ngeithi matiandomire na kanyamo mandomire ngeithi na nyendaga gutheria nende moi nyendaga gutheria ni kurikana ande moi ri matingi gutumwo theri ni ngenda gutheria hau ni mandomire na ngeithi no ni andu akirathimo ni matuthikagiriria mundu wothe wana wija bururi ni njui na ni ndimatite tondu kwirorera mundu thimo-ini na kwirorera mundu TV ni ngarama nene muno na guteki time guguthikiriria tondu mategemeagira kiugo kia online no wone ta hatari wira munene mundu arutaga but you come to realize ona ni kwiri mundu ya misa guingira online thikiriria muhunjio uri ungi na tondu ona we muhunjio ni wenda kugaithio gia kuria ni korona nginya president ni akinya hindi mwaka hiukirwo agari kumwakira kanitha mukarega guthikanitha mutirenda kanitha o kiria munene muga criticize yani ni digera gukinya handu ta hau utakire kindu Kenya mara appreciate thina ni umwe kaya ngikurega baruthi kabore gone andu anyu tondu nginya ng'ombe bibi uga kitu kikaina kiuke ndiroga president Kenya muregete no ndiuga mundu wothe Ngai angimurega aregire Nebukadnezar agituika nyamu cia githaka aregirwo akirego nginya ni nyokure ikaraga no thutha wa miaka 7 hindi yo atirire maitho akicokia akiririkana Ngai akorire gite giake igirwo haria gitigire wega wa Ngai witu ni hau ona ungiura githaka maita 30 miaka 30 ucoke ukoraga o kawira karia gutigire kuria ne tuthina mbere haria ndagutigire nikia turaguga jo rudi kwangu na ngagicokeria Ngai ngatho njokeria Madam Okami wa kuria Vancouver Canada Ngai amurathime muno na ari ithe witu Pastor Marco wa kuria Germany ni dakinya Germany ni ndahunjiri kanitha wa mbere na ngoticokeria Ngai ngatho kuria manyua wine matinyua Ribena na Aris ni amateteire ni andeteire muno akiuga ndimo kiyo kuga wamenyua muno Aris ni andeteire muno akemera pastor itu anyua etherwo juice ukikara kumia ketatu baruthi ndigweci no njenjie hakwa ndikare tondu ndamenire tondu baba itu ni anyuaga baba itu ni anyuaga although ndamenire kuma ndi munini to my brother ni akinyuaga ona Maria ni nitagwo njohi yake nyitagwo ekare ugwitu muci no ha muthuru wathakeire muno aiguite te ndie ndameturuma na ndio ni umui no maina amari radi niguo ndie ndameturuma uhoro cio no amumakirie na akigega ngiona amaka gukirore Jesu amakire ona te andu matai na witikio ndigwiciria baruthi na niho njugaga ona koroti kuhonoka ri ndigwiciria no nywe ona korwo gutire kuhonoka okay ndionaga tere cama ndie ndanyua no ndionaga tere cama ngimirora no ihe kindu ngirora o ngwe kore gutire cama tondu mundu akuda onaga athukia eleta watia akoje gibibi mundu ucio nginya ngurore ni aga number 2 ni kuhenia henagia mundu eiguru riu kindu kirakuhenia gitire faida tondu ona wanyua ri no gwituikaga ati andu ingi maragia mamari riu you know mundu ari yori etagwo wine and spirits koguo ni spirit ingiraga thiini waku etagwo wine and spirit ne makufafanuagira wega muno makwira ino ni wine neno ti wine mamenye ni Ribena ino ina maroho koguo maroho no magutongoria wikio maundu mothe no ugembu no urare mutaro no urare borithi no uhure mutumia no urume ciana tondu ina maroho thiini wayo ngidonire amba guthaithwo to ni mo ina maroho mamba gukirio to ni makirwo nuona da kunywa ndukareke njere kuithuka aka ndukareke ngwe mutaro we ciaragirio i no kira kira makinyetire kuri arefia honoku tia honoku tiracio mamearagiria ri marutire kwa idio yakomba kugu ni kumenya uri ana meka no mie mundu anarumonde kiria ni ngui angione okari ni ambagie kumihoreria ni amita wesiba we aria mana nyota ni matuire ndo na Grace atuira atiri ndire cama rekeito mwire ma ndire cama he mundu anjiria ugire ndikwe kana ni hindi ehoe kana kumitigae etero kuikia na statement yo ri ni taina ka experience tondu ndire cama ndikagwo ni atiriri niki gitumire Biblia yuga eheo aria marakua ati nigetha mariganirwo ni ruo
niguo Biblia yugite na iria tondu iria Timotheo erirwo ndibei oko wanathi Germany no wana marithagia marimaga grapes na Canada na Switzerland ya Sweden mabũrũri ta macio na Jesu akiheana wega muno thĩinĩ wa Mathayo akiuga ndikanywa na inyuĩ thabibũ ici rĩngĩ tondu thabibũ nĩ cia mũhihano no iria tunyuaga nĩ ya mũrugano ino ya mũrugano nĩyo ona mũndũ nginya arethugumĩra so Jesu nĩ akananirie ya mũrugano akiuga ya mũhihano nĩ teno nĩ Ribena tondu ũngĩiga Ribena handũ akĩrĩa grapes handũ ciongere cukari na kĩgwa kaĩ nĩ ũkũina mbũri na ng'ombe wanyita so nĩ wega rĩu andũ mũndũ ahata kũmenya nyamũ ĩyo tarĩu Germany nĩ makorwo mweri wa kenda nĩ ũkorwo na celebration ya mabũrũri mothe mathiaga kũu makĩrugũria waini njerũ no rĩu rĩ wetha baida yayo nĩ njigua cia kũrĩa kũrĩa gĩcukĩro ti gĩcukĩro nĩ kwĩthondekagĩrwo nĩ tuo mũgũnda ona nĩ magũteithagia kwĩthondekagĩrwo kũu nĩ gacukithĩrio kũu na ndino ti andũ aingĩ mericaga mathiĩ nja wa bũrũri kwaga kũmenyua ona Nairobi ĩno ti andũ aingĩ mũno nĩ andũ aingĩ mũno mokaga matekũnyua no ti aingĩ mericaga kwaga kũmenyua ndĩraga ti influence tondũ korwo nĩ influence ingĩmenyuire tene ndanatũngana na andũ aingĩ mũno maramenyua ndanakorwo na arata aingĩ mũno maramenyua na matirĩ mani influence koguo ndingiuga atĩ mũndũ anyuaga nĩ influence he kindu gitagwo deceptive failure roho wa kuheneka deceptive failure yukaga ukona atiri kariowe riu he guka unyendete muno wa kuria Germany na ena miaka 91 na kwa hindi ndakinyire uguo akinjira we welcome the men of God here with this akendora handu ngimwira no by the way welcoming ya Germany ni kanyamu kau akije no even many pastors no mari come here ngimwira acio ni ahunjia Nigeria akijana ni mani ya Nigeria akijira acio matire mugiro ndiraremwo nĩ ku understand muno to nĩ njĩrĩga gũthiĩ one of these coffee joints ngĩmĩkora ngĩũria madamu ũmwe atĩrĩrĩ waini ĩrĩa mũigĩrĩire harĩa nĩ ya wĩra ũrĩkũ atĩ no yanjĩrire atĩa ĩmwe yayo nĩyo tũrugaga nayo kahũa na ngawĩkĩra keki icio ũrona nyamũ no korwo twamĩnyuire tene andũ nginya ingĩ cia kũruga ũngima tatigane Ngirĩnya garega ni kuyo yote nĩguo mũndũ nderia ndikanywa kĩnjĩra nduramu yaku nĩ njige na ndũngĩnyuĩrwo okay kĩrĩa njuga nĩ atĩrĩrĩ tarĩu nona guka ndĩmwĩtaga guka ta mũthuri na mĩaka 91 no arũgamĩte ũguo ona ndekũnjĩtĩre mũthuri mwega mũno na twathi nao nginya handũ na njĩraga do you take this one na no menya kũrĩa no nginya ũchiela hapo ũguo no ũchiela paga ũrorete mũndũ maitho na ndũkamĩige juice ũnyue so nĩ ndĩuga atĩrĩrĩ sometime ona ndũkauge nĩ company nĩ deceptive failure nĩ roho wa kuheneka wakiuga kana wakuga atĩrĩrĩ ndiona kata itarĩ 1 2 3 so riu kĩu nĩkĩo andũ mahotegĩrĩire kũmenya ngĩcoka ngĩrealize something strange nomna arĩa nĩmetĩkĩtie Jesũ akorwo nĩ mũirũ no ithuĩ twĩtĩkĩtie Jesũ itũ nĩ mũthũngũ ũngĩrora kanitha icio cia tene ona ũngĩrora ciringi ĩyo status-inĩ yakwa nona yarĩ yetagwo Yeshua yathagĩrwo Israel yandĩkĩtwo 3 AD Jesũ ũcio nĩ mwerũ kana nĩ mũirũ ngĩcoka ngĩthiĩ kwa NASA andũ aya moyaga tondũ nĩ ndenda gũthoma na gwĩka search ya maũndũ maingĩ mũno we macio mangĩre ngũkũhe to metabo ndebi twamũkĩre ũgoco by the way kanitha ciothe cia Catholic thĩinĩ wa Germany na thĩinĩ wa UK na kwanza isia 680 na whatever it is na history na mũno ingĩte wabigwo kwĩrĩra haha tondũ ndenda gwĩka search mũno tondũ twanaiguana nĩ kĩngĩatũmire Jesũ merwo wetwarĩ na Egypt na tũkĩona gĩthima nginya kĩrĩa Jesũ matahaga maĩ the whole family rĩu ũkamenya Jesũ arĩ mũirũ tondũ nginya twabundaga haha nĩ akoragwo UK nĩ mũthaki wa movie yani nĩ ta macani nĩ ta DJ ya Fro anako no ithuĩ twamwĩire tũkĩmũcuria kanitha-inĩ tũkĩmũcuria mbica-inĩ kalenda-inĩ but he is not Jesus na tũtirĩ hau tuoka kũhunjia ũmũthĩ aya nĩ karibu sana asante sana tũkũmicete mũno thank you mũno twakwaga we o kahinda ole ndiraga andũ ngĩthiĩ na ũndũ ũrĩa bana ũndũ ũrĩa angenirie mũno gũtirĩ mũndũ ũramenya gũcoka gwaku gũtirĩ mũndũ nginya ciri ndorio akajia Saturday ndorio akajira Wednesday niĩ ngamera ndĩrĩirwo nĩ rũciũ rĩu gĩakĩo tũgĩetererei tikwenda barothi ngakwĩra gĩtũmi ona kĩrĩa gĩtũmaga nyumagare andũ aingĩ mũno matakũmenya
tani twari tuonane na ndiamenyire twari tumiti utuko ucio na nikio twethanaga na ihenya mathaa matathiete ndi nikigathi ni thitima ciorire tondu ndagukuona mbere itathiete no rukuma ugu report yakinya no kumbuka ndobokire ngithi bururi wa Germany kura Europe na ngagicokeria ngatho na no ega ndore menda guthie kumbuka muno moke makugeithie. To God be the glory. By the way, grace yo ne njaga we baruthi ndiakiri ugo ndeita maithori ndauga atiriri yani mweri umwe ndathi na ndege 8 na tika rugendo gakuma ha guthi Mombatha ni rugendo rauma haho gathie mathaa 4 mathaa 5. It is through the mercies of God and through the graces of God. Na kuguo na gacoka ngarora okay ndemwe grace yo gigicuka kanitha-ini ni kiriru oi tondu atarire acirika aria agwitu kanitha-ini rutiga aria tuka kuhoera tondu ene tuitu na acirika ngi guku social PCA na ni mathiete PCA ya Gitengera PCA ya the degu weta wate aria the kogithio weta wate the kahari ya githie torathi na gatundu Jomoko kana ku Jomoko ri ugiingira na kabara kau na andu angi no ru acirika gwitu mucha acirika mumete igana ria 18 ri ukamahoera magathi ri kugia na acirika igana ria 18 kanitha ni kirathimo mundu wa Ngai mau magaratiga witu ndungate no kamenya ni kirathimo kiao no igue ngorotera inama no gagicokeria Ngai ngatho kamera thi muthereme thi muthege tondu Ngai operate na kindu gitagwo utugi kana grace thiini wa ritwa ria Jesũ. Amen. Amen. Gweciria to kuingira mwaka umwe. Ndenda turore ko mahakiugo. Ndenda turore kiugo kia Ngai thiini wa Samueli wa mbere. Nego. O to thomere kuma muhari wa 1. Samueli wa mbere kuma muhari wa 1. O to ikurukiria hau nginya muhari wa 9 tutiguthoma yothe. O ciugo nini muno tondu baruthi tuka kwera andu a Ngai ni mwana turenda ithu ti ciana turenda ni mwana turenda. Kana wajita kiugo kiu. Ti ciana turenda ni mwana turenda. Ni mwana turenda. Yeah, ti ciana turenda ni mwana turenda. Thiini wa miturire itu. 1 Samuel kwambiriria ono abie 1 chapter number 1 yeah verse 1. Kana abie 3 because of our time. Abie abie 3 verse 3. Mwaka mundu ucio ni ambataga kuma itura riake agathie Shilo kuhoya igongona. Yeah. Shilo ni kuo Hofini na Finehasi ariu eri a Eli mari athinjiri Ngai ya Jehova. Amen. Riria riothe muthenya wa Elikana wa kinyaga wa kuruta igongona ri ni agayagira mutumia wake peni na nyama hamwe na anake ake othe ona iritu. Amen. No ni aheaga Hana rugai maita meri tondu ni amwendete no we Jehova ni amuhingite nda. Na tondu Jehova ni amuhingite nda ri muiruwe ni aikaraga akimuthirikagia niguo mungurikie naguo ndu ucio ugithie na mbere mwaka o mwaka riria riothe Hana bataga athie nyumba ya Jehova ri muiruwe ni amuthirikagia nginya akarira akaga kuria irio. Na Elikana muthuriwe akamuria atiriri Hana urarira niki uraga kuria niki ukwete ngoro niki githenie ndikirite ihe 10 hariwe tihe turenda hindi mwe marikia kuria na kunywa mari ku Shilo ri Hana agiukira na riri Eli muthinjiri Ngai yake aikarire giti itonyero ria hekalu ya Jehova aikarite itonyero ria hekalu ya Jehova Hana akirira muno na akihoya Jehova ari na ruo rwa ngoro na akihita mwihito akiuga atiriri we Jehova mwene hinya wothe ungitikira kurora thina wa ndungata yaku na undirikane na ndukanariganirwo ni ndungata yaku no umihe mwana wa kahiri hindi yo nanie ni ngamuheana kuri Jehova matuku mothe ma muoyo wake na gutire hindi rwenji rukahutia mutwe wake onari. To God be the glory. Amen. Faruthi kana ndungata ya mwathani ngwire ciugo ici hamwe na eroreri itu haria hothe maruma thiini wa Kristo Jesu. Yes. Turathoma rugano twanathoma matuko maingi muthuri wetagwo Elikana na muthinjiri uyu ari mutungatiri no ndaigwari na atumia eredi ni ukamuri twakinya matu-ini mwathani Ngai agoce nengenda muno kumenya ni ukenda kumenya Grace yo ori yari kuo nginya tene niki
ona rĩu ndĩrĩkuo Rĩngĩ ndauga yarĩ kuo nginya tene nĩkĩ thengio nĩ topic ĩngĩ tũkwenda tũke hwaĩ-inĩ tũnyige hwaĩ-inĩ nawe kuma thaa ithatũ nginya thaa ithano nĩgetha tũtarĩrie andũ aya Ngai. Exactly. Na ndĩrenda kwĩra andũ aya Ngai barothi he kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo na andũ a Ngai. Na ndĩrenda kũnyitia message ĩno kana kũmenyithia nĩgetha mũndũ wa Ngai ahote kũmenya. Biblia yugaga atĩ nake Hana akĩhingwo nda yake. Arĩkia kũhingwo nda yake rĩ, mũndũ etagwo Penina we nĩagĩaga ciana. Na rĩrĩa agĩaga ciana nĩanyũrũragia mũndũ etagwo Hana mũno. No ndungata ya Ngai nĩ mathiaga na Hana kũndũ etagwo Rama kana Shiro. Shiro nĩ kanitha na itũra rĩu etagwo Rama. Na hĩndĩ ĩyo mathiaga o hĩndĩ kũhoya na gwĩta Ngai. Ta ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ambataga kanitha o Sunday, athiaga ranch hour o mũthenya, ahoyaga o rũcinĩ na mathagia Ngai o mũthenya. No na tandũ aramathia Ngai arĩ ona kĩronda, tondũ aramathia Ngai arĩ ona ruo, tondũ aramathia Ngai arĩ ona maithori na ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. No Biblia yugaga hĩndĩ ĩyo arĩ na ruo rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wokaga kũmũmĩrĩria. Barothi kũrĩ andũ mokaga gũkũmĩrĩria no marenda ũmenyere ruo rwaku. Marakũmĩrĩria ũikare na kĩeha gĩaku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tondũ mũndũ wĩtagwo Elikana omagĩrĩria Hana o mũthenya. No ũrĩa mũmaragĩria kamwĩra atĩrĩrĩ, ũrarega kũrĩa irio nĩkĩ? No ũrarega gũikara ũkenete nĩkĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Akamwĩra niĩ ndĩ bata makĩria ihe 10. No Hana ndarĩ na bata na ihe 10. Hana ndarĩ hau nyonia andũ mahota kuga tarĩ kũrumana tũrarumana no nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ watũthomera wega. No Hana ndarĩ ti ya bataraga. Tũtirĩ na bata na ciana, nĩ mwana tũrenda. Tũtirĩ na bata na ihe 10. Tu nĩkĩo Elikana ariganagĩrwo. Tu nĩkĩo Hunjia tũriganagĩrwo. Mũcirika ũyũ rĩ ndarenda kwĩrwo nĩ akũgũra ndege. Ena thĩna wa irio, ena thĩna wa kũhika. Ndanoka tu mwĩre maũndũ nĩ double. Ndanoka mwĩre indo ici Ngai nĩ agũkũrathima nacio. Mũndũ ũyũ arongoreirie kũhika. Mũndũ ũyũ arongoreirie ciana ciake igĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Mũndũ ũyũ arongoreirie ahone thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ithuĩ tũtirenda indo icio tũrerirwo. Nĩ twarega ũmũthĩ gũkomforterwo ruo-inĩ barothi. No ngũkomfort na kĩronda, no ti nĩ kĩratura, nĩwe kĩratura. Na ngũtũrie na kĩronda ngũhumbaga thuti. No thuti ĩno rĩ ĩhumbĩkĩte kĩronda kĩa ndĩra. So Hana arĩ na kĩronda, no kĩronda gĩkĩ kĩarĩ kĩa ndĩra. No mũthuri wake amwĩraga atĩrĩrĩ, ndĩ bata gũkĩra ihe 10. No Hana uga ati ihe ndĩrenda, ti ciana tũrenda, nĩ mwana tũrenda. Hana kĩrĩro gĩake aheo mwana, ti ciana abataraga. Tiga kũnjĩrĩra irathimo nyingĩ, ndĩenda kĩrathimo kĩmwe gĩgũkiria kanua ka Penina. Ruo rwakwa nĩ Penina, na ruo rwakwa rũrabatara kĩrathimo gĩkĩ, rũrabatara mwana rũkirie kanua ka Penina. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ ndĩrenda kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ andũ maikarĩte kanitha matukũ maingĩ, nĩ andũ matũrĩte methete Ngai mahinda maraya, nĩ andũ matũrĩte macakaĩte kwa ihinda iraya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Makoretwo magĩthinga tondũ fulani thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na makoretwo me focused. Na Januari mathiaga mahoya mathikũ 40 o mwaka nĩo Hana tũrarĩrio mũthĩ. No Hana onena ruo rũu rĩ, he mũndũ wokaga wetagwo Elikana, na Elikana okaga kũmũmĩrĩria. No kai kũmũmĩrĩria ti kũmũhe wanja. Barothi gũkũhe irio ti gũgũteithia, ndagũteithia. Ũkũhũna mũthenya ũmwe kana ũkũhũna thaa 7. No rũcinĩ kana mũthenya ũyũ ũngĩ ruo wĩna ruo. Koguo thĩna waku nduma irio icio rĩire cabaci na nyama na matumbĩ na harĩ indo ciothe, thĩna waku uma kĩhonia nĩkĩ ũngĩka kana kĩrathimo kĩu kĩmwe kĩngĩhota gũkiria kanua ka Penina na kĩrehe anja thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Biblia yatwĩra o mwaka kana o hĩndĩ Elikana nĩ mathiaga na Hana Shiro. No mathi Shiro rĩ, mũndũ ũyũ akiuma rĩ, ndanahingĩrio mũhĩtwa mahoya make, ndanacokerio anja kĩrĩa arĩragĩra, ndanacokerio anja kĩrĩa auma nakĩo, no auma nyũmba ya Ngai. Na nĩkĩrona andũ maranoga nĩ kanitha, na ndina andũ maranoga nĩ kanitha. Ndĩrenda kũmonia atĩrĩrĩ, mambe mauge atĩrĩrĩ, macenjie mahoya mao barothi. Tondũ o mwaka nĩ ũthiaga prayer center. O Januari nĩ tũhingũraga mwaka na fasting. O Januari nĩ tũhingũraga mwaka na fasting. Tiaingĩ mametĩraga. Na tiaingĩ mametĩraga. Ona angĩ mahoyaga rũtha. Ona angĩ mationekaga mĩciĩ kwao. Makoragwo mahana mathiaga nginya Shiro. Mathiaga nginya prayer center. No makiuma prayer center
no kumiririo thini wa kironda kiria mari naki na baruthi ke ngwire gutiri kindu kiruo to kiumiririo wena kironda gikahumbirwo no kirondo karie dikana ro wakorwo na kironda no kirondo karie umiririe he undu tureciria horo wako ngai maundu mothe no makogera mubanga we ndukamake no nduraririkana atire baruthi matuko ni marathie miaka ni irathie mahinda ni marahitana na maundu matikarite wega uguo niguo erikana ekire akiriganirwo na hadi enda kwariria nginya shu ahunjia rende na kanitha-ini bwana asifiwe sana to no ngoro ndi erikana wa kanitha no ngoro ndi erikana wa priest mwe ndi na kanitha-ini no ngoro ndi erikana wa leadership yo kanitha-ini andu acio ndoraga ndimomagiriria no mena ironda andu acio ndoraga ndimomagiriria no mena ruo o mwaka ni moka kanitha-ini o mwaka ni moka kumathia ngai but marikia kwetha ngai mainukaga na ruo magakora Penina mokereire ametereire akamuria atiri tamurore na ni athire murimo tamurore na ni ugaga ni ari ni muhonoku tarora honoki aria tarora hoi aria tarora ndwaria na muturire wao uyurite ruo ndiona karuo gaka kahana ri tari karuo kehokera gatiguanagirwo menye kugu ono mererio ura mumereria ri ndara understand pain ndikero iga akirite ihe 10 ndara ruo he mutumia ngoria gwitu kanitha-ini na shirika itu mamoi na ni ndaragia muno okire akenjira pastor uhe mwana kana ngwe uguo niguo anjirire na koja akenjira mwana wa kahingi muroro uguo tondu akoretwo atakugia twana ndamurora uguo ngimwira ni ndiheanaga twana na we muhiku na twana tutima matu-ini no ngoire mutumia ucio narethire no ngenya cokira kimuhe twana tuigana twana twiri andu akanitha matia mu understand uria uga tondu amwe mamukuira uru muno mamukuite uru nginya kana muno goka kanitha tondu uria mamunyita negative na nijui he mundu wi haha turariria baruthi mundu uyu thina uria naguo ni hana tondu hana we anabatara mwana umwe na ndikirona hana matwarana na Penina handuri ni athire o muthenya ni anyururagio na ni ngukwira mundu wa ngai Penina ndakuaga no ngimuhoera ndojo no ngihoera Penina ndakuaga nduga the fasting ko higira ka Penina muturire waku ndukana rute magongona magukiria Penina ndukaneke maundu mahoya magukiria Penina te ngai ni ndakiria Penina no Penina otiganaga nake twathie mahoya magukiria Penina twathie mahoya kimya kimwe uguo njikite ndathikio mahoya kimya kigima Penina baruthi ndendaga fasting ndika ni ugu Penina ndendaga kurihingirwo Penina ndendaga kurutirwo sacrifice Penina ndendaga kurarirwo kesha Penina ona ungithi kesha mukora gwetereire rucini hana thiaga ciro na makaruta magongona noka Penina no ari munyororia so Penina ni mundu ungihota ku understand ona uyu ona mutungatiri wanyu atari na discernment ndangikuhereria Penina tondu meya rikana ari muthinjiri ngai na ndangihotire kuhereria Penina kwihana mahoya fasting na guthi ciro gutingeheririe Penina na Penina abataraga mwana ndabataraga ciana mbona pesi basana erikana kana mutungatiri uyu wa hana aramwira we ni ukurathimwo ni gukona ciana nyingi ni gukona maundu ndi more than nari hana atamuria ni ti hindrenda kioke mothe tonge kiugire ni ti hindrenda ni nyumo andikire ciana no biblia yatwira atiri ni ti hindrenda ndenda mwana tu akimwira ni ndi ti hindrenda ndi shorajari urajire ni ndienda ciana ni nyingi baruthi irathimo ni nyingi baruthi no urathimo na ngari no ri na ndwari no urathimo na maundu manene na wina thina nginya riri ukaheo kirathimo kiria gigakiria Penina Penina abataraga kirathimo ngai angikurathima nakio amukirie one and for all wanyita silencing Penina silent Penina you need only to have one miracle and this miracle ndukaheo ni mutungatiri wanyu and this miracle ndukaheo ni bishop onoriku and this miracle ndukaheo ni munabii onoriku ona this miracle ndi mundu ugakunengera tiga Jehova tu Jehova no ukoroga na ritho riatha akunengera Penina agakiria akunengera mwana agakiria thu ciothe kirathimo gia gukiria Penina baruthi bona apokea sifa sana
no nginya ukiri uguo wire ngai atiri mwathani I need just one blessing to silence my Penina. Faruthi ona ingekuhoera Penina ndangikua. Ona ingigukinya nda na ngoe mai maya njuka ngahe studio. Heagwo guku mai indo igiri. Ni ngeke ngwenda. Ni mai kana Raibina. No na ingekuhe na ngobatirie na Raibina eno. No urute sacrifice ya billion imwe. Urute ngari, urute mutumia na ciana, onjire mutungatiri. Penina will never go. Penina, you need a blessing from God. Penina afataraga thini wa muturire waku ekegwe ngerekano na mubunge murata waku muceraga nake na ndirigwire twena mubunge na kole honorable Peter bwana asifiwe sana amen mundu witagwo Salasia mumwita Salasia kana mumwita yati Salasia mundu ucio ona ni ari na qualification ona nduothe mamwiraga mundu wa bangi no ngai amurathimire na kirathimo kimwe tu ndathire fasting ndathire kwehe andu igwa ahingire kwaje ya gucagia bangi ndahidaga augire reka ndu agucagia no tondu abatara kirathimo giki Penina he need one blessing na nikyo hana arera Erikana ndige kunjira uhoro wa irathimo tiga kunjira uhoro ire ndahunjagia gwitura ncha wa kanitha-ini ndera andu atiriri tiga maundu maingi you need only to have the voice of God thauti ya ngeni ekwiraga thie mwena uyu na ningukugacirithia full stop tiga maundu maya maingi unaona nginya bururi wa Kenya tutirabatara tuteithio nginya na mabururi ma nanja we need only to have one blessing na kirathimo giki no kirahirwo ni Jehova na ndu ndenda kwira andu a Ngai faruthi maya ni mai ino ni juice no ndinarehe anja thini wa muturire wako no kirathimo kia Ngai giakinya gwaku gutira andu angitwaiguire Penina na kirathimo kia Ngai gitiethagwo ni muingi na kirathimo kia Ngai gitiethagwo ni teamwork na kirathimo kia Ngai gitiethagwo ni andu ngiri na ngiri kiethagwo ni mundu amwe individual wetu ni oroketi haria kirathimo giaku kiri ni wethe Ngai na ndugetherwo Ngai ndugetherwo Ngai ndugateithio we akira mahoya otumanaga na uri uratumanira ona ni ahingirwo nyumba bwana asifiwe sana na ndigwa mahoya magutumana moru nire uragirwo thimu ona wahurira no ngukuhurira no hana no Samueli kana kirathimo giki ni mwana mundu we menyire na ageta uko ni hana akiuga ni ndienda ciana icio ranjira 10 kwaja Biblia yako yatwira ihe nona nginya Samueli ni Erikana nenda kumutariria wega ndi makiria ihe 10 kugo ni uranyona haha ri ngwici auga atwe ihe 11 irio urabatara no hana akiuga no nie ndirabatara ciana ne mwana ndirenda mwana uria kirathimo hareni akirie thu ciothe akirie maundu mothe akirie Ngai ciothe ngukuhe testimony ino irarutirwo ni Archbishop todi yake guku ni mundu marahurire thimu acha ni pastor ono kihena ndeto kwa Faruthi Donata restore kamufika Nigeria donaga ndeso kadai wa Archbishop waria na nduri guku Kenya na ndima ni waragi ndeto icio ndia mwena atiriri ni kubataraga rimwe Ngai agakurutira wira ona utariho na arikia kuruta wira tunwa tuothe twathu ni gukira tukiraga na ni ndenda kwira mundu wa Ngai urio urathikiriria mundu wa Ngai ona watu wa kuhoya Faruthi wathie kiria KFC uthio kauga nengera koguru na chips nori gukore ndu mauga oi Ngai ndathima nginya Ngai akamba kurigwo riu uyu ngumure ndari muthuri ndari ciana itire cukuru ndarihite nyumba ndari gwa gwaka ndari gwa guikara ndari ki na ni anjira ndimurathime ngumunengera ki nduthitana hana kiria kiuga Ngai na rikoro wahekana na ndukahekana tu ohe kahe na nini ngakunengera gagutungatira matuko maku kogo kirathimo giki ni gukigwatana kiriku kirathimo gio be specific no ako ukirongoririe ukauga atiriri ugie kirikaniro na Ngai ugie mwihitwa na Ngai ugie na karikaniro na Jehova tarora hari agothe hanagia na mwihitwa ni Ngai ari disappoint mundu gwitwo etagwo atia muthuri uyu wetagwo ariganira ritwa Ngai Jefitha Jefitha githi bara erire Ngai atiriri na Ngai ndathi bara uhotanire kiria gikandunga na mucii ni ngakurutira ta igongona Biblia yuga ona ndang'ang'anire agithia kihotana bara Ngai ndendaga mundu urathaka nake na hau na nikarona akiuga thiini wa ibuku ria Psalms 50 auga njitira cio magiaga kirikaniro nani ni ngwira iguru na thi ciuke turute uira iguru ria muturire wake
na ngai agita thi na iguru ikurutira woira barothi ngai angĩkũrutĩra woira gũtirĩ ngoma kana mũndũ ũngĩrũa nawe na Biblia atwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ngai athikĩrĩirie Hana wika nginya pastor wa ugire nĩ mũrĩu rũcinĩ tondũ Hana ugire akinyire akiuga ciigana nĩ ciigana ngoretwo ngĩhoerwo hĩndĩ ciothe ngoretwo ngĩthi ciro hĩndĩ ciothe rĩu nĩ ni na ngai mũini wa rwĩmbo raugire atĩrĩrĩ atĩ Jesu narĩ akũre mendũgũ mũno na gĩkorwo kĩrĩa mũndũ wa ngai wagĩrĩire kũmenya Hana akiuga nĩ ndarega ndũgũ yakwa na mũthuri nĩ ndarega mahoya ma gũtwara na ngwatanĩro I need a business with God ndĩrabatara business na ngai ndĩrabatara kũrĩkanĩra na ngai ndĩrenda gũtumerania ngoro na ngai tondũ ndaumerania ngoro na ngai ngai ũyũ nĩ akũngĩrĩria tũnua twa thũ ciaku na nĩkwĩrwo na andũ aingĩ nĩ makinyĩte handũ makanogio nĩ ngai makanoga nĩ makanitha makanoga nĩ mahoya makanoga nĩ gũthaitha ngai no kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa maretha nĩ ciana nyingĩ maretha no ngai arenda o kĩrathimo kĩu kĩmwe tu gĩkirie tũnua twa thũ ciaku you need only one blessing when you get that one blessing thũ ciaku nĩ ciakira ndanona atumia matarĩ mwana agacambio na akanyararwo nĩ andũ a family yao no arĩkia kũgĩa mwana nginya mother-in-law akambia kũmwĩta maitũ mother-in-law akambia kũmwĩta maitũ tondũ wa kĩrathimo gĩkĩ andũ a ngai nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa ngai na nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa andũ kĩerikana kĩarĩ kĩa andũ ndikanonia mũndũ ũngĩ Nairobi matigana na mũndũrũme wake na mararĩ mũkawa-inĩ magĩtigana aratunywo wigi aratunywo burana aratunywo iratũ na thimũ na bagi na skati cio mũndũrũme nake ndio nĩ wako au dinona gũkũ TikTok nĩ ũgũkaona na ti kwatũ nginya bwire tũrĩ nguo aragũrĩrwo nĩ andũ arahumbĩrwo nĩ atumia na macuka tondũ mũndũ wathe kĩrĩa nakũhe no agũcokere na nĩkĩo ndĩrakwĩra baruthi tũrabatara kĩrathimo kuma kwĩ ngai tondũ ti ciana tũrenda nĩ mwana tũrenda Hana we nĩ akũranĩte akiuga ti irathimo niĩ ndĩrenda I need a blessing ndirabatara irathimo icio ciothe irendwo he kĩrĩa kĩngĩcenjia mũtũrĩre wakwa ti athuri othe ũrabatara he mũthuri ũngĩũka atuĩke wa kĩrathimo acenjie mũtũrĩre wakwa tiga kũhoya athuri hoya mũthuri hoya kĩrathimo tondũ no ũgĩe athuri na ti kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa hoya ngai akũhe mũtumia kĩrathimo baruthi angĩkorwo harĩ andũ marĩrĩte na magacaya nĩ mũndũ wothe wanahikania kana wanahika no ndahikĩire kĩrathimo ahikĩire maithori na ruo na kĩeha he handũ hangenia mũno haha Hana erire ngai togwĩtia nĩ eranĩra koguo hena gathiri hena secret ya kwamũkĩra kĩrathimo Hana arĩ nako nigetha kĩũndũ gĩkĩ ngai nginya atuĩke convinced na ipite andũ arĩa mathiaga makerĩra ngai kĩũndũ atĩ ngĩkona wĩra ũcio nĩ ngacoka kĩgongona-inĩ kuga nĩ wega aririkanaga aigua nĩ wĩra ndũrathi wega ona ririkana aigua rwĩmbo ahetũkĩte taũni ũguo athiĩte wĩra akaigua atĩrĩrĩ ndingĩriganĩrwo akauga kai mwathani next month nĩ ngacoka ngũcokerie ngai no mũndũ wa ngai nĩwagĩrĩire kwĩra ngai atĩrĩrĩ ngai tondũ baruthi nĩ ũraririkana tũragũraga kĩwanja gĩa kanitha na akĩra mwathani kĩwanja gĩkĩ gĩa kanitha nĩ ndĩrenda gũgwakĩra kĩndũ kĩrĩtagwo Jerusalem City na hĩndĩ ũkwathirie ũguo ngĩkĩrangĩra ngai mwathani nĩ gwakinya mũico na mbeca ici nĩ nyingĩ na whatever hĩndĩ nderire ngai mwathani ona ũngĩkahe ona taito niĩ yothe ngameneana kanitha-inĩ gwaku nĩho ndĩronire andũ mambi kũrehe taito ukareherwo taito nĩ njũĩ hau nĩ mũkũrenga mwĩkĩre kĩrĩa kũrĩa ikarehwo taito nginya we mũthenya wa nderia secretary atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ rũya na ndũrĩ wona rũya ti rũya ingĩ aheani ta ndiũria rũya Anthony nĩ maheanaga kweli kuno kinegiro kĩndũ nĩ rũya kuno kinegiro kĩndũ nĩ rũya no akũrengarengeire mbei no akũrengeire no tigũkũhe kana akũhe kĩndũ arenda gũkũringa nĩ njũĩ ndĩratũthikĩrĩria mũthuri ũrĩa witũ no mũtumia ũyũ oka rĩ ndambire kũmwĩra atĩrĩ tiga taito ici haha oka Tuesday ngĩmwĩra oka Thursday ndĩkĩria na taito icio mweri na kĩndũ nĩgetha acokerwo ndagakorwo nĩ akĩnjia niĩ nĩ ngai wanjarĩirie na maneana taito icio rĩ aranjĩra mwendia mĩgũnda ĩyo rĩha kĩwanja gĩa kanitha by the way to God be the glory atĩ ngĩona andũ mangĩgũra plot ici ciothe kĩwanja gĩa kanitha nĩ twagũra hatarĩ kũgia acirika wanyita tondũ nĩ ndakinya ndera ngai atĩrĩ ngai
haria twakinyania nawe mwathani ri, we need you. Na kire turenda ni kiwanja gia kanitha ya gugwakira Jerusalem City. Tutire parking, tutire ha. Gira ndo atire ona twahoyaga Jerusalem City. We need to go direct to the mission. Na kuma hu niho Ngai atumanire. Ta Ngai. No cikorwo citokite ci mbeca tondu ithuĩ rĩngĩ twendaga ci mbeca, no cioka ci material things. No rĩu woka ngunengere plot inya unengere mbeca ũguo ciothe tũrĩkia kũgũra kĩwanja gĩa kanitha. Tondu kiria Ngai abataraga na kiria Ngai endaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na meciri ma mũndũ nĩ kĩraihu mũno kũrĩ andũ a Ngai. So nĩ kũrarĩkanĩra mũgie ngwatanĩro na Ngai. Na Biblia Hana erire Ngai agĩtiga mũthuri wake, agĩtiga Penina. Rĩu andũ aingĩ me mbara-inĩ na Penina. Andũ aingĩ me mbara niĩ reke ngũire barothi. Ndagĩka ĩno tũraranĩri nawe nĩ kũrĩ andũ matete ihinda iraihu mũno mangĩrĩ destiny-inĩ yao. No moririo nĩ mũndũ matũramamũragia njĩra na makana mwatigania na exception. Yani leave the story of Penina. Guti andu toiwa Hana akĩũria Elikana ũhoro wa Penina. Koguo Hana ndara focus na Penina. He never focus about Penina. Penina nĩ wa gũkũ distract. Penina nĩ ũriganĩrwo nĩ kĩrĩa ũrahoya. Okay, yeah, Penina nĩ wa gũte focus na gũgũtera mahinda. Arocindwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ andũ aingĩ arĩa matete mahinda barothi na andũ arĩa matũkoretwo na destiny ĩgatuĩka violated kana being perverted nĩ gũkorwo andũ aingĩ maromboyanagia na Penina. Barothi ũrathiĩ kũiga wĩra ukaigua neiba yaku atene thia akoriago ukahinga wĩra ũgatũra maoya kũrĩa gĩthaka na wĩra wake no gũgũtera mahinda na gũgũthũkĩria mahinda na gũgũthũkĩria kĩoneki or lose focus thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũkambia gũtuĩria jirani agĩthiĩ kũu kwa rogi nginya gokĩra ũtukũ gokĩra ũtukũ atĩ ndienda kũmũtaima agĩthiĩ nĩgetha akona evidence njiganu ũguo nginya ũgathiaga wĩra-inĩ ũtukũ ũtũnganaga na gunci ũtukũ ugate mathaa you waste your time ugathukia wĩra waku ugathukia mahinda maku ndio wa Penina to tangĩhika ũgĩe mwana Penina akire. Bwana asifiwe sana. Nwanyita watu wakuingira tiga gutindokira mundu atiriri atiriu okorwo kwenda tuhikanie ndirenda twĩke ona ndenda omwita hati handu Hana etire Penina ha metha-inĩ. Hana focusire to the vision. Hana focusire to God. Akira Ngai ũngĩhe mwana ni barothi yake nduke itekaga na ndukandora ngĩũria mũhunjia ũrĩa ngena cirika igana na ndukangora ngĩrora mũhunjia ũrĩa ũngĩ areka atĩ. Okay, rĩmwe nĩ ngũikara ũguo ndathimwo nĩ mũtungatĩri tondũ rĩngĩ nĩ ahunjia wega no ndikarora ena thiwa igana na ndikarora nĩ andũ igana maramũrũmĩrĩra tondũ ũgũte mahinda ũkĩrũmbũiya ũguo handũ ũrũmbũiya kĩrĩa Ngai agwĩtĩire na mistake ĩrĩa andũ manarora ona hĩndĩ ĩno nyona mũkĩendia mĩgũnda kũrĩa andũ metagĩrĩra na nĩ mũgũnda ũyũ handũ prime we handũ prime na nĩ kĩrathimo kĩa Ngai kauga Kenya mbe nyone tondũ ndaiguire kũrĩa kũngĩ andũ magũraga kambuni ĩngĩ matiarĩhirwo na mĩgũnda nĩ yorire o hau rĩ ukirũmbũyania na Penina rĩ that project ĩgathira nekahuka ũkoigaga na ndarĩho makĩhingũra ukauga atĩrĩrĩ nĩ ta baba witũ ĩndikwĩra baba ona baba wanyu na baba wa honorable Bwana asifiwe sana. Ndaiguire Mr. Maina atwĩra atĩrĩrĩ baba wanyu augire Juja kwĩna nũgũ nake wa wakiuga kwĩna hiti nake baba witũ akiuga atĩ ndangĩgũra ikamba-inĩ. Rĩu baba witũ tondũ kamũkua rĩmwe na ngari tondũ ararĩ gũkũ arainũkĩra iraĩ wakinya mũrorongo mwĩre atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ kũrĩkia expressway ũmwĩre atĩrĩrĩ andũ aya makĩte gũkũ rĩ Ngai nĩ amarathimire ũigua hũra kanua akagũtha steering ngundi wamũri nĩkĩ atĩrĩ akabura ũkamũritha wakamũri nĩkĩ afocusire na Penina afocusire na Penina tondũ erirwo atĩrĩrĩ erirwo mũrũ wa nyina rĩ ũrĩa mũkũrinũ ũrĩa tũrathikaga by the way rĩu ũrĩa warĩ bishop wa Israel nĩ brother yake nĩ akuire na mũtumia yake arakuona no makuire nĩ gũkũra no hau rĩ mathire kũgũra plot mendagĩrio 20 mũndũ ũmwe na ndikumũgeta rĩtwa tondũ arĩ gũkũra ngumo mũno rĩ akĩmwĩra ithe wa Kamau wathi kũgũra mũgũnda ikamba-inĩ ũgũgĩtũra orogagwo mũgũnda wa baba warĩ Rami-inĩ nona hau mũrorongo-inĩ hau andũ arĩa moĩ harĩa harĩ Peter Mũrĩi baba akiuga ndakũgũra ikamba-inĩ rĩu ũngĩkinya hau mũririkanie arĩgũthaga ũigua hũra kanua rĩu nani nĩ nyendaga kũmũturithia twakinya hau tondũ he focus with Penina. Hana kĩrĩa tekire augire ndĩrenda mwana niĩ ndirenda ciana. I will not focus with Penina. I will not focus with your promises. Tiga kũnũmĩrĩria atĩ Ngai no agũka mĩaka nĩ thire mũndũ wa Ngai thaa ndĩranjeterera. Time is not waiting for me. Hatirĩ handũ time ĩranjeterera ndagĩka ona ĩmwe. Hatirĩ handũ time ĩngirĩire ndagĩka ĩmwe no gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere.
na ndio ndenda andu kwira andu Ngai kiria gitumite tute mahinda na kiria gitumite tuteka ona kanitha-ini ni igana maregete gutungatira Ngai na Ngai yenda kumahuthira tu mahonie murwaru no tondu ni okiriirwo praise team ine auga we keshume nene he focus with Penina na Penina ndongimukirira mahoya niwe turaga andu-ini na group cia mahoya umuthi ndenda tukirie Penina thiini wa ritwa ria Jesu ni twakirie Penina mugi ukira rucini Penina niguo kwanja enyita njohero hindi onogete utete mahinda no gucunga Penina ndaigatagwo na mahoya na ni ngumwira ringi no gucunga nginya uracunga kanitha-ini ni urihoire Penina thiini wa muturire waku ni urihoire Penina na ni undakwira mundu wa Ngai no thikiriri no nyite ciugo ici Faruthi Penina ndukamuingatana mahoya na kumukuma na kuga cindwe Penina abataraga kirathimo na warathimo hendio mundu wetagwo Hana heirwo Samueli tutire handu hange tuiguaga rugano rwa Penina rwarigekanire na akiriganira akireire hau nginya riu kanwa ka Hana gatiagwetire Penina urabatara kirathimo gioka nginya kanwa gaku ndukaigwa ritwa riu ndukaigwa thina ucio nawe mwenyewe nginya kwa na stories ya kadoka hado igute Hana kana stories ya Penina tatari kinde no ucio ukariganira ona ni andu makuririkanagia ni andu makirego magakuriagia Faruthi no ririkana hindi wathiaga na guko ai ona ndirikanaga mahinda ta maci tondu kirathimo kia Ngai gioka gitikoragwo na maithori na gitirekia but the problem is this ni kuri andu mokaga magakwirira maundu maingi they are wasting your time kuri andu mokaga niega muno but they waste your time Faruthi kuri andu magoka makumiririe but they are wasting your time na no njiraga ti andu othe magirire gukumiriria Faruthi ti andu othe Erikana ngoka gucerithia na mia Erikana ena kiama mwena uyu ungi na Erikana ari na iye mwena uyu ungi kwa Penina wakwa kurehagira rwega na gakwira ndi makiria ruga Erikana ni mwega muno he is very innocent ona mukiaria nake rona Ngai rucio ona ukiaria mugiko no nake neramenya uyu renda turikari nake haha thie kwe Penina wakwa ugatura na kiho ugatura na maithori ukiorogia ni ngirinyari na kuria cirika makenaga tondu ni Sunday ibada ya thira koria Ngai ngorora nako ici ciana ngororia nako ndahunjirie nderia muiritu umwe kiugo kiu mutumia wa gwitu kanitha-ini na ngimwira mwaro ithe witu weri tondu he ndi akinyite na ni ari muhoi muno na no aregire gukohiki ucio tikoraga waregire kwaga wagia kuonekana mwaro ithe witu ngimwira atiriri urabatara o kirathimo kimwe gigukiria tunua tuothe twathu tiga kurora miaka tiga kurora mahinda na mamwiri tucio arahikire ena mwaka wa miaka 20 na ahikirwo ni pastor na ahikirio megwitukani maratungata mena muthuri wake tondu Ngai witu kiria abataraga mutiri tuyo kana mutumia uri ndabataraga arume 10 ethe na miaru thaici I need tall brown no uti andu brown ikaigarira mugate mwetha iguru uti andu si spark ikarera ciana but he muthuri wa kirathimo ugoka nginya ukauga Ngai mwathani no andirikanire na ni odega andu a Ngai mundu etagwo Hana akiuga niiti ciana ndirenda tondu menya hindi athire kuririra kwe muthuri we Erikana amwirire amwathani koja yaku yauga wega muno ndi makiria ihe 10 na akimwira ti ihe 10 ndirabatara mwana the first chapter of 1 Samuel ni rugano rwa Hana rwa ruo kunyururio gucambio kumeneka kugera kihaini kugera maithori-ini na kuonaniririo na kuoroto no hindio etaukirwo na akimenya akiuga ndirabatara Penina ndirabatara arata yo uranjira ndirabatara andu ayo othe ndirabatara Godfather ndirabatara Godmother okorwo ni gukoragwo I need only God na ndirenda kurikanira kirikaniro na Ngai I need to have a communication with God na kira Ngai ni Ngai ndenda uhe kana na to kana uhe kahi no arikia kuhe kahiri ni ngagacokia nyumba-ini yaku na nikio ndenda mundu wa Ngai muthenya wa umuthi Ngai witu akuhe kahi tondu kahi ni kirathimo no ti kirathimo ni kirathimo kingicenjia muturire waku ni kirathimo kingiheria ruo rwaku ni kirathimo kingiheria maithori maku na kiu nikio ndaria hwaini wa umuthi ati Ngai witu arekererie kirathimo gikweheria ruo gikweheria maithori gikweheria kiha gikweheria ruo thiini wa muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu tugithi kuhoya ri ni rio ritana na ithaithana ria ngoro yako ati Ngai witu ni ararekereria kirathimo gitari na ruo gitari na maithori kieherie ruo rwaku muthenya wa umuthi na ndirenda kurathira andu aya Ngai
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ barũthi ti Ngai tũgire Ngai nĩ Ngai wetha na ndarĩ atiga gwĩka wega na nĩ njũĩ nĩakũmekĩra wega ũmũthĩ. Ngai witũ ona korwo nĩ akira ndariganĩirwo nĩ ithuĩ, ona ũngĩona Ngai nĩ akira tũgĩthiĩ kũhoya ũmũthĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ ngoro ciao iraigua apana nĩ nginyĩte mũthia, nĩ nginyĩte handũ, nĩ nginyĩte beswari. Mwathani njethete ũtonga na Ngai nĩ egũkũririkana hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Gatũrũme ka gũthingu nĩ twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene, nĩ twathengera ũthiũ-inĩ waku Jehova, tuoka tahana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ twanatũngana na andũ aingĩ Ngai manatũmĩrĩria ruo-inĩ rwitũ, no na matũmĩrĩria matigire kĩronda kĩu thĩinĩ witũ, matigire maithori Jehova. Angĩ tũtete mahinda nĩ tondũ wa gũteng'erania na Penina, angĩ tũtete mahinda nĩ tondũ wa kũrũmbũyania na Penina, na Penina ndarĩ na bata na ithuĩ, na Penina ndarĩ na bata na destiny itũ. Penina kĩrĩa nakĩo nĩ gũturithia ngoro citũ, nĩ gũtũtera mahinda, nĩ gũtũtenia njĩra ya gĩthaka. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndoka gũthaithanĩra ngoro ici Mwathani. Mũtumia ũyũ ũkinyĩte mũico, mũirĩtu ũyũ ũkinyĩte mũico, mũthuri ũyũ ũkinyĩte mũico, mwanake ũyũ, mũhunjia ũyũ mwaini ũyũ Ngai, mũhũri biacara ũyũ watũngania na Penina, maũndũ o mũthenya na ũtukũ nĩ kũnyũrũrio. Na rĩkorwo Ngai waigua gũthaithana gwitũ, tondũ gũkira gwaku mũthamaki ti kuga nĩ ũriganĩirwo nĩ ithuĩ. Ũiga tũrũme ka ũthingu ona hĩndĩ ĩno andũ mena kĩeha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndakũhoya kĩrathimo kĩmwe gĩgũkiria thũ ciao, gĩgũkiria Penina Jehova, rĩgũtũma mũrimũ ũyũ ũriganĩkĩre, rĩgũtũma maithori maya marigĩkanĩkĩre, rĩgũtũma gĩcambio gĩkĩ gĩkinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya maumagarire gũthũkũma bũrũri wa kũraya Jehova, matũraga maunagwo thimo na maikaraga under bills. Oh God, gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũkinyũkia makinya, no ũmũthĩ Ngai ndagũthaitha ndũkareke macokio meithandũkũ, ndũkareke memene Jehova, ndũkareke menyarare Jehova, ndũkareke metere Mwathani mahinda mao. Maririkane Jehova, maririkane, maririkane o we waringire kĩama gĩa kũmaruta bũrũri wa Kenya, ũkĩmatwara mabũrũri ma nanja, arĩa angĩ ũgĩtũruta gĩcagi ũgĩtũrehe Nairobi, arĩa angĩ ũgĩtũtwara matũra matiganĩte. Ndagũthaitha o maririkane Jehova, maringĩre o kĩama kĩmwe mahe Samueli. Wĩ Ngai wakwa, hĩndĩ ĩyo gwaciarikirie kwa Hana mbere Samueli, so ndio twathũ nĩ gũkira twakirire cera mĩtũrĩre-inĩ ya ũtukũ wa ũmũthĩ. Biblia yuga thutha wa Hana gwĩtwara nyũmba-inĩ ya Ngai na kũrĩra na gũcakaya na gũcaya, Biblia ĩkauga naguo ũtukũ ũcio Hana agĩconceive, na arĩkia gũconceive gũtirĩ rũgano rũngĩ rwa Penina tũiguaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrabatara mwana ũyũ, tũrabatara kĩrathimo gĩkĩ, tũtirabatara irathimo icio cia kwĩrĩrwo, tũrabatara kĩrathimo gĩkĩ gĩkirie tũrũa twathũ citũ, ona ithuĩ tũnua twitũ twehe na matũ maitũ mehere mĩgambo ya thũ citũ na gĩconoko gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa arwaru mahonie, arĩa makinyĩte mũthia ũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ, arĩa mohetwo mohore, arĩa ngoro ciao cina nguraro Jehova ũcihe kũmĩrĩria no cihe hinya Jehova. Makĩria macio mothe twaneana bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku. Ũyũ bũrũri ndũrathira, ũyũ bũrũri ndũrakana mwaki, ũyũ bũrũri ndũgakorwo na ikuũ, ũyũ bũrũri ndũgũkorwo na ũitĩkangi wa thakame, ũyũ bũrũri ndũgũkorwo na rũmena, ũyũ bũrũri ndũgũkorwo na mĩrimũ ĩno ĩratangathwo Jehova ya kuma China na kũrĩa kũngĩ. Twaria rũirigo bũrũri-inĩ witũ. Bũrũri wa Kenya warĩtio nĩ thĩinĩ wa Bible maita merĩ, thĩinĩ wa Zephaniah chapter 3 verse 10 and thĩinĩ wa Isaiah Jehova. No kauga Kenya will be the nest of God, and I decree now Jehova rũirigo rwaku no tugi waku, na nĩ twakiria mĩguĩ ya thũ na mĩcare ya ũrĩa mũru na gũkire thayũ kwehereke ihoru na kĩeha thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo Jesu Kristo na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. Wow. Thank you so much. Nĩguo tũrũmĩrĩra na mũno makĩria na kwamũkĩra kiugo kĩu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Thangi mũno makĩria Catherine Kimani, kina Sara Mushiri, tari nyakanyaka ndaona nĩ gũthikagĩrĩria kiugo mwena Naomi G Favored, kina Mary Rohara, Jen Kariuki, kina Elizabeth Kibanya, Joyce Magiri, Irene James, kina Phyllis Ijeli na Jen Kariuki, Shiro Maina. Asanteni sana ntondo ana mũkũrũmagĩrĩra kiugo na gacokia ngatho mũno makĩria. Na ona Wednesday twĩ haha na yũkĩte na tũrĩambagĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũthiĩ na igũrũ. Koguo nyitanagira na ithuĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ
Nĩtũreheririe gĩthomo mathaa-inĩ macio ma thaa mũgwanja nĩ ũndũ wa gũgĩtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩ arahota gũkorwo agĩtwĩrorera on time nĩgetha ona arĩa metoro magakorwo na ihinda rĩa gũtwĩrorera. Koguo thank you so much. Rĩu ani mũrĩmi nĩ hĩndĩ arokĩra kairĩtu ka Jesu aroiga nĩ acererwo no nĩ egũcokera. Nĩ ũgũbatara ũthikĩrĩrie ndũgakorwo teng'eranĩtie na Penina. Hĩndĩ ndĩarĩ kwao Dubai ndĩani na mathaa 8 8 hours in Dubai. Alright, namba ya Pastor Ngaruiya ni 0710 180 200 0710 180 200. Iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma offering yaku. Nayo namba ĩrĩa ũngĩmũnyita nayo umwandĩkĩre WhatsApp message ya kawaida kana kũmũhũrĩra thimũ 0710 180 200 na niyo gũtũma nayo offering yaku. Koguo thank you Beth Kinuthia geithĩka. Beth Kinuthia ndĩreciria gũkũ iye gũkũ nake koragwo kũrĩa Dubai iye na gũkũ Kenya by the way akorwo Kenya ũgatwĩra haha na nĩ arandehire Kenya gwetagwo Samahan iye gacani keho ndarehirwo mũratonge witũ keho kega na homa mũno getagwo Samahan tondũ wa kanyũrĩa gagũgwĩka kaba ũkoya mũhera mbere. Yeah. To God be the glory. Jackie Duncan, asante. We have 2 students who died here in Germany. One family of Jeff is looking for help to repatriate the body to Kenya. Hey, okay. Poleni sana mũndũ wetwo Naomi G Favored. Wow, hey, kwena maũndũ maritũ mũno. Hena mũrata witũ mũno ũgwĩtwo Recho Wangui. Nĩjũ nĩ muona haha Recho Wangui. Kana karĩa mũraiguire ga Kiambu karahũrwo rithathi gakĩona TV nĩ ka brother yake. Oh my God. Nĩ ka brother yake. Koguo nake ndĩmwĩra pole mũno mũno makĩria. Na harĩ mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo ngwĩretagwo atĩa etagwo Joyce. Nimeriga gũtigwo nĩ I want to just be matigirwo nĩ rĩrĩ mami wao na cousin at the same time. Joyce ni ũmwe wa UK sana ũretagwo Joyce Ngugi. Joyce Ngugi nimeriga gũtigwo nĩ mami wao na cousin yake. So pole sana. Poleni sana. Koguo poleni sana. Na Ngai witũ aromuririkana. Koguo Recho nĩjũĩ mwena ihinda iritũ mũno na nĩjũĩ kĩhoto no gĩkuoneka though gũtirĩ kĩhoto gĩkĩrĩte muoyo wa mũndũ tondũ ona ũngĩheo kĩhoto kĩrĩkũ ndũngĩcokerio muoyo wa mũndũ. It is very unfortunate atĩ ta bũrũri rĩu tũkinyĩte ihinda iritũ mũno rĩa ũrarathwo wĩ nyũmba. Ene TV ũkũroragĩra ona nduma maandamano. My brother ahonokire ciarera ũyũ wa Rũirũ. My brother my brother ahonokire ciarera agĩcokeria Ngai ngatho mũthenya wa iyo tondũ ũngĩrora ĩno nĩyo yagũire ĩngĩamũgũthire gĩthũri. My brother na twakorirwo matigana my sister o hanini ũguo mathiaga kwa my brother ũcio ũngĩ. So no wega na tũhoera bũrũri ũyũ na nĩjũĩ Ngai nĩ akũigua tha. Nĩ nderirwo kana kau nĩ Pastor Margaret wa kũrĩa kwa witũ kanitha witũ wa Ting'ang'a. Aja nĩ marusa kana ga kwĩroragĩra TV nguci nĩ ka family yao na so Ngai witũ aroiga na ngoro ciao na cihorerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu ngona ithabu rĩkinyĩte andũ 31 no wega Ngai atũiguĩre tha ona hoĩ nĩ ndonete ũkĩremwo nĩ kũinũka. No Ngai aragia mwĩhokeku. Ira kũrĩa gwitũ kũrarĩ thĩna na takio to gwitũ nginya Thĩka na matũra mangĩ ta kũrĩa Kagio. No Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai arotũiguĩra tha ta bũrũri tondũ he maũndũ mangĩ ũtangĩhota kũmenya ũrĩa me ũngĩma address no Ngai ũngĩigĩrwo bũrũri ũyũ tha. Wambere ni kwamba nĩ tũrabatara Ngai atũteithie kwambarare kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa gĩkũhota gũcontrol magongona maya mangĩ mothe. Na ndiuga kĩgongona ũguo nĩ ahunjia Ngai atũteithie kana kanitha wa Kristo ũthiĩ to another level nĩgetha ũhote gũkiria magongona marĩa mothe marathamaka in this nation thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũiguĩra tha matondũ
Bururi ni urabatara tha nyingi muno tondu amwe acio maruzite mioyo na ni andu matarari maandamano ndo ni kaheka mweningi oku Kiambu tikane Kiambu nako karahurirwo rithathi karugamite balcony-ini kara ona heka ngi actually to kau kakurugama balcony-ini andu katha na no egajire andu rimwe ngagutiri handu safe but to wega guthi kwirorera rithathi ora ni taruka kana kugara kuru ni rithathi irati ati kilomita 2 just 2 kilometers away. Very unfortunate. Kogo may God have mercy upon our nation. Yero maiguera tha. Nuru kire kimakagina atiriri. Ni uria Biblia yugite muitangi wa thakame. Na ni ndiguira borithi citu tha. Tondu no myeru wonde ya uma no nginya mageke uria makira. But the consequences. Ugatigo rutiga ya thirikari kana ya sheria. Maumirira thakame no ekirira ta ya afiri etairire. Ituma mundu arikiriria muturire wina ruo muno na ciana ciake cirikiriria na muturire wina maithori maingi muno koguo ni no njuge akikondo na kora mwana keia kana agikondo wothe Ngai witu atuiguire tha na ahorerie ngoro ciothe no ni turahoera bururi uyu na ni njue maundu ma mothe ma gukinya muico na kigongona giothe kia ngoma kia bararakite bururi uyu ikinya muthia kira kiretia thakame tondu amya kigongona gi sustain agwo ni thakame true so ungiona accident cia thira ni gine maundu maya ni ukamenya head spirit ya governize the nation but thakame ya Jesu ni gutuigana. Good, thank you muno makiria na karibu Kenya once again. Welcome back. Tondu ni twakira no ihinda irawe twarana ngangu muno koguo Jane Kariuki mutungatiri riu ni acoka arambite kumagara kidogo na no wega guthii to thabari tuingi tondu ndui riu na inyue mutiumagaragaga ni undu wa ithui by the way kanire ndatura miaka 22 hujagia itakuma nginya na hare wambia kuumira no ni tuguthi na crusade ndina crusade kore Germany na ti crusade ya kuhujeria no iwe crusade crusade ndenda nginya guthokoragwo na crusade cia nja kore Germany tuhujeria kore street okay haya Ngai ni mwehogaku. So thank you so much. Namba ya pastor ni 0710 180 200 0710 180 200 mwale wa ithe witu ni guriganirwo wetagwo Trizona ke Kenya ndika ni mucoku na utie turonana tutionanete ndatigireire njira nae na igongona I think ari na igongona na guthie ndatumire ahunjia gwitu na rĩari igongona inene muno wale waithe witu cio nĩarete aciari yake nĩ ndahingũrĩire ndadedicatire nyũmba ya mamu ya baba na ahunjia gwitu nĩo marathire kũdedicate ngari ya baba nĩ agũrire baba ngari rĩu ũcio nĩ wahota kũiya kĩrathimo tondũ kĩrathimo to gwĩtia kwĩraga aciari rĩmwe ndakũria kĩrathimo nĩ kwetha ũgĩethagwo na Ngai akĩmũrathime tũtiaranĩirie kuma njoke rĩu ndiamĩaka na gũkũ kana no sudden ndaiguire tarĩ kũndũ ĩtagwo Wangi no niendete maandamano na mĩa rĩu atoko nyamũrĩra mbũrie tondũ mũkĩaragia maingĩ niendete maandamano atoko nĩ arĩ maandamano. Aya, thank you muno mageria na thank you na nĩ arĩa othe marakuhostete kũrĩa. Thank you muno. Asanteni sana. Tamaka ya marathime. Na nĩ twarĩ na mũcemanio mũnene wa president Euro Mega Praise ũrĩa wabangĩtwo nĩ Rose Wasam. Na Kenya nĩ mokĩte na njĩra nene mũno na andũ maumĩte nginya mabũrũri tofauti Sweden, Switzerland, Netherlands, and we thank God team yothe ĩrĩa twatũnganire Atabitha twari nao andu aingi nginya andu matuthikagiriria tene maranjuriria aya kengere utanarikia ndire ndauma kwa barothi ngiria ni mara tucenje ndia kurira andu aingi muno riri andu aingi mena kiha na makinjuria waumire kwa barothi niki ngimeni ndio umire kwa barothi ni matha turokaga thaa 7 na hindi o mera nchawa gwitu kanitha-ini na ithuĩ twĩ gũkũ mera nchawa kwa kibishop mera nchawa kwa muhunjia ũrĩa ũngĩ koguo gakora atiriri tutirahota no rĩu mathaa maya ma thaa 10 na ndĩmwĩre na kĩo ndamuthereria haha niĩ ndindauma gũkũ mĩtambo-inĩ andũ ao nginya manjũragia Ngai yani andu mweciragia ndaumire kwa barothi piũ mathaa macio mathaa 7 nĩ matũhĩngĩca mũno tondũ tũrathiaga rĩmwe nginya tũkoranwo koguo
koguo nikio twacokia thaa 10 tiga tuhote gukorwo twi consistent hende ningi tuokaga Friday tugiuka ningi thaa 4 Wednesday tugithie thaa 7 tugithie thaa 10 riu twacoka thaa 10 officially nigetha tutige gukorwo na show itige kukureana rire mwira njaba kuria gatiga gukorwo na show guku gatugoka thaa 10 koguo tuko pamoja kabisa na tutiri ndaga guka guko no ngorio ndeja wa bururi to mari na kiha kingi muno makijira ndangite muno futhi pastor uto tuvuataga pastor nenda inu menye ndari guku ndo ithetio muno to God be the glory or mujuri tago Isaac Kamweru ni ajuririe piu Isaac Kamweru kwanza ni murata wako muno na tiri tumenya na Isaac Kamweru tumenya nake back in 2018 niko ndahujirie Sunday rege na toina ihinda riega muno ria kira ndamutugira posters back in 2016 yeah wow to God be the glory na hujio the todia hota kumwetana maretwa na FIFA ndiagire kona Freshia na muthuri wake Aris na muthuri wake Magi wa pastor Jim Paul ndacoka ndiage arata ega muno akore Zimbabwe ngai marathime ndiraga murata wa Zimbabwe ona niguo ndio ni ngai tondu manjirie whenever you come here we na muciha okol mayu tondu matiwage kuno ni maranjirie magoka kunjera guku Kenya ngai marathime na meke maundu mega murathimo muno na inyuothe murendete tukorwo na inyue ngemi Korea UK na mukendumira invitation ndari ari oko na ngai amutongie ngoro cianyu na mwike maundu mega na muhotanire lecio Jerry Muini ocio ngorio gwikira rwimbo guku ngai akurathimire ndire UK kugo ndikota guka mucemanio ucio mubangite ku ndego ku Kenya na ngai akimurathime tondu ni nyoni anyandikira ngioka guku ajuria ni ndaigwa wi guku ndire ku de Kenya ni ndacokire Davido akimurathime tutungane rucio deliverance service na kesha Friday runo gucoka kama taru muthe ndekiri bada thaa 8 cio kwa sana rimwe ndero na aga poster ngeciria wikuo ngithie korona ndori kuo kuma ni ga poster no riwa kire kuo ngumuonete guko ni kugekuo koguo tucemanie next week haha thaa 10 cia hwaini ndukae kuriganirwo wandike handu ukiririkania murata riu tutiroka thaa 7 turoka thaa 10 cia hwaini mathaa ma Kenya every Wednesday. Good. So God be the glory. So thank you so much. Mugia na mahida mega. Bye bye and God bless you. Amen. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country.
Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani water treatment plan, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation.